Biacara ya muguka ti wira urekirirwo muno tauni-ini ya Nyahururu na icigirira ciayo, no gwa kahinda gaka ironeka igithie na mbere na gutherema, anake na airitu makimihimbiria. Biathara ya muguka Nyahururu ni njega, ni mayete makimenyaga, ni maramenya no mbere tukajiria kwa ina thina muno, no thiko ici ni mamenyete ni wira. Nona andu ni mari ya muravio no ri kuringana no rakurariri mbeca ni njagu muno mundu areciria atiriri au biakaga nake akuria mirari na ndiagire kangiri mbeca ni ciagire ri kibaro ri kiagire ri nona kio hothokera thicoka nathi. Ungicera cienderio-ini ici mathaa-ini ma rucini utungagwo ni anake aya magitandagia muguka uyu, haha magitutariria gitumi gia gwika uguo. Riria urona muguka uyu woka riu tukiutandaca uu, muguka uyu tuutandikaga uguo niguo ungikorwo wina kanyamu ta kagunyu, tumdudu tu tuothe twihithaga guku miguka-ini kahote kumbuka. Okorwo ni kagunyu ni ukona tukiuthura, tena ni ukorwo na tunyamu twitagwo mabati tutu tumu tu bado ni tweheragia, tondu ngiria wina kanyamu kau ni gegutema guku uremwo ni kunyua cai, uremwo ni kuria, niguo tugi supply andu tukamatumira kindu kiega na kindu githuranire. No gwathire atia muingi wa Nyahururu kiambiriria kuhimbiria wira wa muguka? Tondu andu mauko ni metikirite wira ni wira, ni monete mundu angiria muguka ri ni ararithia family yake, ni arathomithia ciana ciake, ito ni wira. Riu reke tuge riu kuma riria mamenyire muguka ni ukoretwo ugituhe faida imwe nene muno, tondu tene kurariagwo mira na andu matiroy uhoro wa muguka, no riu kuma muguka woka ri reke tuge ona ni woete jeshi nyingi iguru muno. Endia a muguka riu maragathiriria wira uyu makiendekithia thirikari ya kaunti ya Laikipia kumethera haria mangihurira biacara ino matekugio ni mundu. Muguka ndukakora mundu arite akaruma mundu, riu tungihoya gavana witu korwo no atwethere tu handu at least ithue twita jeshi tuonage ha komithiria muguka uyu no tukene muno. Sasa mimi naomba gavana awapatie kiwanja wausianga mirasi kwa ajili sisi tunafaidika. Awacha kutusumbua, unaona kanso wanasumbuanga kila siku. Marauga wira uyu ni uteithĩtie kuhe anake ingi mawira, amwe ao magitiga mawira maria marutaga hau kabere na kuhimbiria wendia wa muguka. Ndore jukaine ukumuru jukaine wa matumbi, nona hindo ndeteia matumbi no ndagura mira ngendia. Muguka uyu uthimagwo na karai kana kilo, ahuri biacara ya makiuga matiagaga kwionera baita oro muthenya, biacara ino igitwarana hamwe na wendia na urei wa njugu cia gukarangwo. Njugu ici hatari ri ona mira ndingirika tondu ni itwaranaga ni ta nyeni na ngima. Biacara ya muguka ni imwe cia biacara iria ikoretwo ikiyumiria na njira nene tauni-ini ya Nyahururu, aria mamihuraga makiuga ni iteithĩrĩirie kuhithia anake ingi mawira. Ngiribuatĩra Inooro TV kuma tauni-ini ya Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.